Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ oti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩburi. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni.
twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimbi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna, as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya, Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku
na haria hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgateithio nĩ Ngai na ũgaikario nĩ Ngai. Nĩ ũrarĩtio wega nĩ Mwathani na agakwarahũra na ũtugi wa matu-inĩ. Jesu nĩ Mwathani. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ĩna gĩkeno nĩ tondũ wa kũhonokio nĩ ũrĩa wathurire na akĩnyamũra. Ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngenda ũtugi wake na ngenda riri ũcio wake na ngerirĩria gũtũra ndwaranĩte nake. Mwathani arogocwo. We ũraire atĩa harĩa ũraire? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ kwarahũka nĩ kĩama kĩa Ngai? Nĩ ũĩ kwarahũka nĩ hinya wa Ngai? Wokĩra ũguo weribariba ũguo ũkera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ona wokĩra rũcinĩ ũgakora twana twaku twĩho twĩna thayũ, your brother eho ena thayũ, your sister eho ena thayũ, your mom eho ena thayũ, your dad eho ena thayũ, ona rora ũguo kona mũtumia eho ena thayũ, ciana ciĩna thayũ, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ maũndũ nĩ maritũ marĩa marĩ kuo na maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo. Kwarahũka rũcinĩ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho akoragwo arĩ kwarahũrwo ũkoragwo warahũrĩtwo nĩgetha wambararie Ngai. Nyoni ciarahũragwo nĩgetha cinĩre Ngai, ikũngũiye Ngai, ithathaiye Ngai na ti nguĩre mũtharaba-inĩ, no we wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ. Kei tũhoe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wehokera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, gũkorwo meho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ ndagĩka-inĩ ĩno Baba, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ira tũkĩhinga mawĩra maitũ ona tũgĩtigana na arĩa tũrutithanagia wĩra nao, tũtirerĩgĩrĩire nĩ ũgũtwĩhokera mũthenya ũngĩ, no tũratiganĩrĩire twĩirĩko nao nĩ tũkũgomana kĩroko gĩkĩ Ngai atũteithia na atũkinyanĩria. Na tondũ nĩ watũteithia na nĩ watũkinyanĩria, ngumo na ũgooci nĩ ciaku we Ngai wa igũrũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku we Ngai mwene thayũ na Ngai mwene ũtugi. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ngumo iria irĩ thĩ nĩ ikuũ na ndwari na mathĩna maingĩ, no nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ ithuĩ nĩ watwĩhokera ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ gũkwambararia tu na kuga wĩ mũtheru, kwaria ũhoro wa wonene waku, gũcokanĩrĩra tuge wĩ Ngai na wĩ mũthamaki wa thamaki, tũgũcokanĩrĩra twanĩrĩre ũnene waku ũrĩa ũtariĩ na tuge uge waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũtugi, mwene riri na mwene ũhotani, nĩ ndakwĩinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ mũthamaki, wĩinagĩrwo nyĩmbo cia gũkwambararia na cia gũgũtĩithia. Nĩ twakwĩinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, ũtwĩhokeire guo nĩgetha tũkũnenehie na tũkwambararie. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũnene mũnene Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũnene wothe nĩ waku gũkũ thĩ na kũu matu-inĩ. Jesu we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niwe wanatwaranĩria ndungata ciaku cia tene, niwe wanaria nao na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki, niwe wanamaririkana na ũkamatoranĩria, niwe wanamahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Twahoya gũtherio na kwamũrwo niwe, na nĩ twĩrirĩirie kwarĩrio niwe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha maũndũ marĩa tũkũigua tũkorwo tũraigua na matũ moimanĩte na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Mathugunda marĩa tũngĩthugunda makorwo nĩ magũkũgocithia. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, twarana na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku gĩtheru, tũhe ũũgĩ na ũtaũku, nĩ tondũ tũtingĩhota kũmenya ona kana tũtaũkĩrwo nĩ ũndũ tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ithuĩ tũtirĩ ũũgĩ na tũtirĩ ũmenyo na tũtirĩ ũhoti, no Roho ũrĩa watũtigĩire nĩ atuĩkĩte ũteithio kũrĩ ithuĩ na agatuĩka ũhoti kũrĩ ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũkĩambĩrĩria rũcinĩ rũrũ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũnyitithanĩtie nao, marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, mwene ũhoti twĩ moko-inĩ maku, mwene kũgitĩra twĩ moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria kũrĩ ndungata ciaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, tweiga harĩ we twetereire kũigua kuma kũrĩ we, tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ harĩ na ũrĩa tũharĩrĩirie. Ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo ũtarĩ na mũbango, ona ũtarĩ na ũrĩa wĩharĩirie kũmera na ũrĩa wĩharĩirie kũmatũma, ũrĩa wĩharĩirie gũtwĩra nĩ tũgũgũthikĩrĩria, kũrĩa wĩharĩirie gũtũtũma nĩ tũgũthiĩ, ũrĩa wĩharĩirie gũtũtungata nĩ tũkwamũkĩra. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani
we Jehova Jire ikara naniĩ, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9 harĩa kamũra-inĩ ga 11 verse 11 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Kiugo gĩkĩ tũtithomaga nĩ tondũ nĩ mũtugo. Tũthomaga nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye uge wa Ngai witũ na twende Ngai witũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũikare ũtugi-inĩ wa Ngai. Na kiugo nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, kiugo nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo, kiugo nĩ kĩrĩ riri wakĩo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũtũnganaga na andũ amwe makoragwo woro-inĩ ĩno ũtamoĩ na ũtarĩ wamona, warora mũndũ ũguo ũkona nĩma mũndũ ũcio ena riri wa Ngai, mũndũ ũcio ena ũtugi wa Ngai. Ũkona na nĩma mũndũ ũyũ ndoranĩtwo na mũmũmbi. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩkaribu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na gatagatĩ-inĩ ka ũrata ũrĩa twĩnaguo na Ngai witũ nĩ ũrata mũnene, na Ngai witũ ndetũhitha ndundu mahinda-inĩ marĩa tũrĩ, ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ ũĩ niĩ ndikũririkanagwo mũthĩ nĩ Friday, ũguo nĩ mweka wega nĩ kũndirikania. Na kaĩ hihi na nĩ kweli nĩ wega gũkoragwo na igongona rĩa ngatho, ũguo George Kĩaria twĩra, nĩ tondũ gũkorwo na thikũ 4-5 twĩ mahoya-inĩ andũ a Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩndakwĩrire mũthenya ũmwe nĩndathire mathiko gwitũ mũciĩ, ngĩtũngana na mũirĩtu wa mbere wa marika maitũ twagĩthomaga nake. No, arĩ mũnyinyi, sister yake nĩyo twathomaga nake. Mũirĩtu wake twetanaga mũrata. I mean sister yake twagĩtanaga arata tondũ twarĩ ngurubu nene. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, my dear, ũrĩa rĩ? Arĩ o hau akĩndora. Ngĩona nĩ ainama. Ngĩrigũka kũrathiĩ atĩa. Akĩnjĩra, my dear waku rĩ, twamũthikire mũthenya mũna. Hĩ. Na ndierirwo na ndiaiguire na ndiamenyire. Ũcio arĩ wa mbere na twarĩ o mathiko. Ngĩthiĩ harĩ ũngĩ, tũgĩkĩarĩra twakĩaririe, na ngĩkiuga nĩ ngũgĩcerera ciana ciake. Tũgĩtũngana nake, nake nĩ mũtumia, mũthuri wake twĩ ndũgũ mũno. Tũgĩtũngana na mũtumia, ngĩmenya rĩu haha gĩthirĩ nĩ ũgũkiria kanua karĩa ka wendo wa andũ, ka wendo mũingĩ wa andũ ũgeterera ũheo ũhoro. Mũtumia tũgĩtũngana, akĩnjĩra wĩ mwega mũhunjia? Nĩ kwega mũno. Ona nĩ ndambire kũmũgeithia. Ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ kũhana atĩa, gũtirĩ na ũru. Akĩona ũyũ ndarĩ ũndũ woĩ.
ngarigago ndimwitaga muthuri murata wakwa akijira na riu ri tondu ndĩrona ta wĩ mũgeni na ũhoro ri ira ri nĩguo tũrahurukirie mũrata guo ndũkanjũrie ũhoro wake. Acio nĩ andũ erĩ ngĩkira harĩa twathire gũikara na andũ arĩa twarutaga wĩra nao. Ngĩona mũtumia ũkĩte andeheire twana tũtũ twĩrĩ, twana tũtũ tũgĩũka tũndũgĩrĩire, anko umepotea, hata hatukukuona wakati dadi alikufanga. Mũtumia akĩnjĩra waki nĩguo rĩ nĩarahurũkire, no nĩaragĩtũtigire na aragũtigĩra ciana nĩ ciana ciana nĩtũkũrera. Ndaheirwo riboti mũthenya ũmwe ya andũ 5 mathikĩtwo ciumia 2 thiru. Ũguo rĩrĩa wokĩra warahũka, ona wona mwana waku wĩ hau ĩra Ngai nĩ thengio. Wona iwa mamu ehwa kĩrĩa tũmarigũ ĩra Ngai nĩ thengio. Wamũkora agĩthoma kiugo kĩa Ngai cokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Ona hatiakinyire hau nĩndoimire kũu na riboti ya andũ 5. Mũgendi ũcio twagĩthiĩte kumagaria, ngĩona thĩ nĩyagarũrũkire ariũ na ithe witũ. Kĩrĩa gĩtagarũrũkĩte nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩtacenjetie nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici tũhanĩte andũ arĩa magũrĩte ngari cia matatũ. Ngari ya matatũ andũ aingĩ arĩa marĩ tiga arĩa makĩmenyerete biacara ĩyo kuma tene maikaraga makĩmakaga, tondũ mona thimũ ya ndereba kana ikanga ona kũrĩaga mbaga gũtiga kũrĩa na kũnyua ambe athikĩrĩrie riboti. We mbuyu ndoga kũhana atĩa? Tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no twanyitwo nĩ gathĩna kanini ũguo ĩ, twahĩngĩcana na mũthuri mũkũrũ ũguo twamũgũtha agwa nĩtakua nĩteho nĩtatarĩ ho ũguo twĩha borithi andũ heagwo ũhoro straight. Reke tũrĩkie na mũthigari ũyũ ĩ kwandĩkithia statement. Ngari nĩ yahingĩrwo. Ũkaigua thimũ ĩngĩ, we mũnene twahingĩcana na andũ a maĩkaĩ, githĩ ndũramenya ũrĩa marĩ ũrimũ wa bara, twamũtindĩkĩrĩria tũtekwenda twamũtindĩkĩrĩria harĩa mũico-inĩ no mũtumia wake no wakua nowe arĩ oho twĩgũkũ borithi ke twandĩkithie riboti. Maikaraga mamakĩte. Mwathani arogocwo, tondũ matirĩ thimũ marehagĩrwo ya kũrĩa ũmũthĩ nĩtwagwĩra ĩ twathũkũma 10,000 na ũmũthĩ tũtihakĩte makanga ma bara. Ndũrĩ thimũ nyitaga njega, ona nĩhĩnjagia mũndũ. Ũmũthĩ onaguo ũngĩona thimũ ya kuma mũciĩ ũigue tũkwendaga gũkũgeithia na gũkũnjuriĩra hali, cokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Halo, wĩ mwega? Na kũu Rũraya kũhana atĩa? Tũkwendaga gũkwĩra tũtirĩ na ũru gũkũ twĩna thĩna no tũhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Cokeria thiĩ maru-inĩ wĩre Ngai nĩ thengio tondũ ndanyita thimũ ya makĩenda kũnjuria hali. Bwana asifiwe sana. Rĩu ti rĩrĩa twandĩkaga marũa maraihu, ti rĩrĩa twandĩkaga marũa maraihu atĩ kũrĩ mwendwa wakwa nĩ mũndĩritũ, thutha wa ũhoro igua ũhoro wakwa, ngwendaga gũkwĩra. Marũa macio nĩ mathirire. Rĩu nĩ straight to the point, direct to the point. Ũguo warahũrĩtwo nĩ Ngai nĩguo ndĩrenda kuga.
mwathani arogocwo uhetwo hinya no torania ni Ngai wakwarahuka rucini uguo no kona kaundu urekaga ira nayo ni urikitie ira Ngai ni thengio warahukite uguo ukona iyo brother imete na thomia ri ukagugucerera ndoka kurora kana muri okwe tutire na uru ira Ngai ni thengio ni ndaiguirire muthuri umwetha ayoka kunjuria egwika atia tondu niwe wihokeirwo thiini wa itura rina kunganagia ciringi 50 gwakuo tondu andu rimonire no manyitanire uguo. Bwana asifiwe sana. Ati ona ngirugamia mundu kambe-ini we halo athie kumugethia riu ningi niko riu ningi gwakuo etagwo watu 50 angiingira gwakuo ni na bata wa ithanwa kuhoya ithanwa umuragia kwin ona tamugai kwina uru ningi niko riu ningi to ni amenyekire uguo tondu kwi hindi ajiraga muthenya umwe organirie 250 tondu difference andu atano andu different uyu uguo wokira ira Ngai ni thengio muro na mwari wa ithe witu ndagika ino tuhetwo ni Ngai rekei tumihuthire na kiugo kia Ngai ihinda riri twitikiritio ni Ngai rekei tuthome kiugo kia Ngai rekei tuigue uge wa Ngai na tutaukwo ni uria Ngai witu arenda. Mwathani arogocwo muno uguo ona kuhota gukira na guikara hau uikarite ugurie kiugo kia Ngai ukamba kuiga wira waku kando tondu ndangimema wira marito muno ukamba kutigania wabici yaku hau ukamba gutigania indo ciaku hau iria watheirwo urutire wira ukamba guthikiriria kiugo kia Ngai na guthoma kiugo kia Ngai ira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Kwamba kurugamia maundu mothe nigetha wambararie Ngai undu ucio ni undu wa gutirwo Ngai. Tariu ni gukira guka hati kawaida no nyone tari kawaida titoni rutani no ti kawaida ni hinya wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku ti kawaida ni uhoro wa gutira Ngai na gucokeria Ngai ngatho. Utuku umuthi ni ndangikite muno na ngonio uria ciana cia tuiritu ibangeirwo ni Saitani na ciana cia tuhi uria ibangeirwo ni daimono na ni rugendo rurito muno ariu na ithe witu. Ni turabatara kunyita ciana citu cia tuiritu na kurega nacio tondu Ngai araria na mugambo munene aingi yao ni moretwo ruoro ni ngoma. Ni ihinda ria ciari tareke ngwire na ndukahe kunyita uru riu ti kurira ciana ithome irikie ta ciana ikorwo iri cia mwena wa ita ria Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku ati ni wona tutwi ni ruru rwa iritu ni ruru rwa nake no ruru ri aingi ao ni moretwo ruoro ni Saitani na aingi ao marahuthika ta puppet ni daimono. Twiki atia Ngai ni atuhe ugi na umenyo. Ngai ni atuiguirire tha
na angĩ nĩ manyuithĩtio roho mũru mũno, na kuorwo ruoro nĩ ngoma nĩ ũgwati. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrabatara kũhoera ciana citũ mũno, nĩ tũrabatara kũhoera athuri aitũ na atumia aitũ na arĩa tũciaranĩirwo mũno. Nĩ tũrabatara kũhoya ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ndaimono nĩ ciĩhĩtĩte. Saitani nĩ ehĩtĩire ciana citũ cia tũhĩĩ, Saitani nĩ ehĩtĩire ciana citũ cia tũirĩtu, no tondũ nĩ tũhithĩte ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, matigũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Taikara ũkĩririkanagia Ngai nĩ ũciarĩte, na ũkamũririkanagia rĩĩtwa rĩa mwana waku, na ũkamwĩra ũkĩndirikana mwana ũyũ Mwathani, ndirikanĩra mwanake ũyũ, ndirikanĩra mũirĩtu ũyũ, ndirikanĩra kairĩtu gaka na kahĩĩ gaka. Wĩ kũrĩa ũrĩ ikara ũkĩmagwetaga na marĩtwa na gũkanjaga mĩbango yothe ya Saitani, gũkanjaga wĩra wothe wa ndaimono. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ nĩ kũritũ. Nĩ waigua Grace Roman, nĩ waigua Mary Robi, nĩ waigua Royce Muthoni, Mary Kaguma, nĩ mwaigua na Asena Njoki. Tarahũkai mwĩna George Kĩarie na arĩa angĩ, Hana Wambui, Milka Gĩtaũ, Mary Ndirango, Benedita Ndegwa. Tarahũkai. Nĩ mũĩ gũtirĩ na ihinda rĩa gũkoma na andũ marĩ o toro, no kwĩrire kwĩna ihinda rĩa gũkoma ndwarahũke. No kwĩrire kwĩna ihinda rĩa kũhurũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte kũigua riboti ya gũgũkenia rĩ. Tarĩu andũ arĩa Ngai ateithĩtie magakorwo marĩ area-inĩ ĩyo ya arutani ta Mary Robi na Grace Roman na arĩa angĩ, nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga, na ithuĩ tũhotithĩtio gũkorwo tũciarĩte ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nĩ tũranyita ũrĩa tũroiga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Gĩa na ũndũ wa gũcokagĩria Ngai ngatho na kũregana ciana ciaku ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũigue na ũnyite. Nĩ ihinda rĩa gũkĩra ũguo weribariba waigua wĩna hinya, ũkamenya ti ihinda rĩa kwamba gũthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtindaga, ti ihinda rĩa gũthiĩ kũgia andũ arĩa wandĩkĩte wĩra ũkiuga nĩ megũgwĩtĩkia. Aca, nĩ ihinda rĩaku we kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na ũkĩra Ngai nĩ thengiũ ririkane nginya ciana ciaku cia airĩtu na ciana ciaku cia anake. Kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya kwarahũrwo ũguo werora ũguo ũgekora ta wĩ wiki, no Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Ũtanamba kumagara gũthiĩ kũhang'ĩra mũhianano wa mbeca rĩ, tondũ mbeca nĩ mũhianano mwacũhie, na nĩguo gũrũkĩtie andũ aingĩ, nĩguo thũkĩtie andũ aingĩ meciria. Ũtanamba gũthiĩ kũhang'ĩra mũhianano ũcio rĩ, ũtanamba gũthiĩ kũhang'ĩra ũtonga ũcio rĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩcio itũmĩte andũ aingĩ magarũrũke na moime wega-inĩ wa Ngai.
nĩ citumĩte andũ aingĩ magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ citumĩte andũ aingĩ macenjie na mariganĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Humbũria thĩinĩ wa Jeremia 9 mũraini wa 11, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jerusalemu rĩ, nĩ ngagũtua hĩba cia mahuti. Nĩ tũrathomire ũhoro ũcio. Gũtuĩke o gwa gũtũũrwo nĩ mboe. Amen. Ona mo matũũra ma Juda ndũme makire ihooru. No menye maya nĩ matũũra marĩa matongu, nĩ matũũra marĩa me igweta, nĩ matũũra marĩa me ngumo cia mĩthemba yothe. No mwene ũhoti-rĩ na mwene hinya-rĩ, atĩ nĩ agatũma matuĩke ta kĩara, nĩ agatũma maigwo hĩba cia mahuti, na gũkarĩ ta gĩthaka gũtũũrwo nĩ mboe. Roho wa mboe nĩ roho hatarĩ, nĩ roho tangĩgiria wĩke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo na indo rĩ, na ũtonga rĩ, iria wonaga tũgĩtĩa nacio rĩ, nĩ ikwagithio kĩene na nĩ ikwagithio cama, na nĩ ciagithĩtio ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhe Ngai kanya na kamweke kega ga gũikarania nake na gũtwarana nake mũthenya na ũtukũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra mĩhianano ya mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ ndaitithagia thakame, no mbeca nĩ itũmaga andũ maitane thakame. Ũguo ũcio nĩ mũhianano. Mbeca nĩ itũmaga andũ moragane. Ũtonga nĩ ũtũmaga andũ maninane. Ngai witũ nĩ atũthare na atũhonokie. Ndũkanatuĩke mũndũ mũkoroku na mbeca. Ndũkanatuĩke mũndũ mũkoroku na indo cia thĩ. Enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe. Tondũ ici wendaga na manyũmba macio wakaga na maũndũ marĩa manene wĩkaga, ũgakora magĩtũrwo nĩ mbĩa mũtĩmbei na nyenje nyingĩ na mbũmbũi gwakĩrwo nĩ mbũmbũi. No gĩkĩ kiugo gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Nawe ndwĩcenjia kana ũgarũrũke wakorwo wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa marĩ mwena ũrĩa ũngĩ wohoi wa mĩhianano, acio no mena raiti ya gwĩtĩĩa tondũ mareciria ta marĩkĩtie, ta ndirũ yawe ĩthirĩte. No matiramenya merekeire Jehanamu, kũrĩa mwaki wakanaga tu. Ngoro yaku ndĩketige gũikara ĩteiguĩte, reke ĩtige gũikara ta itũũra rĩrĩ rĩtagwo Jerusalemu. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtuo hĩba ya mahuti ma gĩko ma gũtũma ũgacinwo thire. Ngoro yaku nĩ ĩtige gũtuĩka hĩba ya maragara. Ngoro yaku nĩ ĩkorwo ĩ theru ĩkuĩte wega na ũtugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menyai thĩ ĩno nĩ ngiru nduma na ĩkĩrĩte ihooru. Nĩ kũririkanaga ngĩhoera ciana cianake na airĩtu
ukaigua nginya ni unogire aria uyu nogeragia riu gwetherera maritwa nota gukorwo gwetire Wanjiku gakagweta mirima itatu endi tondu enda maritwa macio mothe Ngai witu amaririkane na ni ruo runene ari na reithe witu ngoro yaku leketige gutuika ta itura riri ritagwo Jerusalem riria mwene rio aroiga ni akaritua heba ya mahuti ngoro yaku nitiga gutitikania mahuti nitiga gutitikania maragara nitiga gutitikania uru wonje wa mithemba yothe waganu wa mithemba yothe reke ikare itheru Mwathani arogocwo herimwe ndiciragia uhoro wa ngoro ya mundu utitikanĩtie ũru ngoro ya mundu utitikanĩtie hinga macio nĩ maragara macio nĩ mahuti ngoro ya mundu igatitikania rumena igatitikania ruthuro ngoro ĩno ndĩngĩhota kuga Jesu nĩ Mwathani uguo nĩ ngoro hatari ĩgũtũrwo nĩ roho wa mboe thĩinĩ wayo Mwathani arogocwo na roho wa mboe nĩ gũcinwo ũgacinwo roho wa mboe nĩ gũthirwo gũthira Mwathani witũ aroneneha mũno Ngai witũ arohewo goci ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ngoro yaku ta mĩtue Jerusalemu muthenya wa ũmũthĩ wone ngoro yaku ĩna maragara ma mĩthemba yothe wone ngoro yaku ĩna mahuti ma mĩthemba yothe ĩna maroho ma mĩthemba yothe gũtirĩ roho ũtarĩ ho thĩinĩ wa ngoro yaku we no ũrĩa ũngĩhota kũrutũrũra maroho macio mũrĩithia wa mahiũ akenaga mahiũ ona nĩ moima rũru na agathiĩ kĩaga-inĩ agatara kuona ng'ombe ciake ciothe nĩ njega agathiĩ harĩa mbũri-inĩ agakora mbũri ciake ciothe nĩ njega na angĩreherwo riboti nĩ kũrĩ mbũri iciarĩire rũru nĩ gũkena akenaga na nĩ ainũkire gũkũ okay na reherwo riboti nĩ kũrĩ ĩkuĩrĩire rũru nĩ kũigua iguaga athiĩ thĩ na akenda kũmenya ĩkuire nĩkĩ rekei tũtige gũkuĩra rũru nĩ tondũ wa mawaganu nĩgetha mwene ithuĩ akene ona nĩ twakinya na nĩ twagacĩra ũthamaki-inĩ wake Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno Ngai witũ arotũtongoria nyũmba cianyu nyũmba ici citũ tũikaraga rekei tũcitue matũũra ma Juda nyũmba ĩyo yaku ũikaraga Ngai atũmekire ihoru wakĩte nyũmba nene mũno Ngai atũmekire ihoru tondũ rĩrĩ ona ciana ciakiumagarire no ĩgũkira ihoru nĩkĩ nĩ tondũ wa waganu no ũremi ũrĩa ũrĩ kuo na ngoro yaku gũkorwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno ngoro yaku ndũkareke ĩkue takataka nyingĩ rũgendo rũrũ nĩ rũrabatara mũndũ mũhũthũ ũtakuanĩtie njukũ rũmena maũndũ maingĩ naguo mũciĩ ũyũ ũikaraga Bwana asifiwe sana mũciĩ ũyũ ũikaraga tarora ihoru rĩrĩa ũkoragwo narĩo wĩthikĩrĩte gwaku nyũmba wĩ wiki
rĩngĩ mũthuri nĩ akuire na ciana ciaku ci irabu-inĩ wĩ wiki, nĩ nyũmba ya rumu 10, nĩ itũũra, Ngai agatũma rĩkire ihoru. Ngai agatũma kwage ratha ya mũtũrĩre. Wageria gwetha kana ka your sister gaoka gagakũiya, ũgagacokia mũthenya ũyũ ũngĩ. Wageria gwetha kana ka your brother atĩ karĩ ũtuĩtwo, atĩ nĩ ndĩroigire nĩ ngwĩrera, tondũ nyũmba nĩ ĩkirire ihoru, ũkiuga nĩ kwĩrera, gagoka gagwĩkania maũndũ kaga gwĩtĩkia, ũgatiga kwĩrera ũgagacokia gakarerwo. Mwathani arogocwo mũno. No yage ihoru wĩhokete Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩgakira ihoru. Nĩ nyũmba cigana ituĩkĩte maganjo na ciĩna andũ thĩinĩ. Ciĩna mũndũ thĩinĩ, no nyũmba ĩyo nĩ maganjo. Tondũ ciana iria waihũragĩra, ciana iria mathana na gakamũgate hau na gatheri hau, nĩ moimagarire. Nawe nĩ werigirwo ndũmenyanĩte na Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ihoru rĩkagĩa. Ihoru rĩu nĩ rĩtũkinyĩrĩire ũmũthĩ. Ona tũgĩthiĩ na njĩra ndũramenya kĩrĩa ũgũtũngana nakĩo. Wĩ wabici-inĩ ndũramenya ũndũ ũrĩa ũngiumĩra. Wĩ wĩra-inĩ ndũramenya ũrĩa kũngĩikara. Tondũ thĩ ĩiyũrĩte nduma, ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩ ĩno ya Ngai ĩiyũrĩte nduma. Ũtheri wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai witũ athurĩte na akenda na akamũra, na andũ arĩa meyamũrĩire Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhotithia gũikara wega kiugo-inĩ gĩake. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, itũũra rĩa Juda rĩkirĩte ihoru. Na akorwo rĩtikĩrĩte ihoru gwaku mũciĩ tondũ wĩna twana twa mĩaka 20, mĩaka 11, mĩaka 12 rĩ. Tarora kwanyu mũciĩ kũrĩa umĩte, ũngĩinũka kũ? Gwatuĩkire maganjo. Kwanyu mũciĩ kũrĩa umĩte, andũ aingĩ kwao nĩ gwatuĩkire maganjo. Ũrigagwo kũinũka kũ? Nĩ gwakirire ihoru, kĩhumo gĩaku nĩ gĩakirire ihoru. Your brother watigĩirwo mũgũnda, ambĩrĩirie kwendia itingĩ cia cida iria ciairigĩte kũu na thĩgĩngĩ. Na ũgĩkona mũndũ akĩendia thĩgĩngĩ iria irigaga kũu na nĩ ciringi 40 kana 30. Ũkamenya mũciĩ nĩ watuĩka iganjo. Ũkaigua nĩ akomborithio mũgũnda. Mũciĩ nĩ wakira ihoru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ ona nĩ ararũkirie mabati marĩa mararĩ hau zero grazing-inĩ, atĩ arenderia arahe atĩ mũtumia wĩ hau akuĩrĩirwo nĩ mũthuri. Atĩ nĩ mũheani mũno your brother. Bwana asifiwe sana. Matũũra maitũ nĩ makirire ihoru, nĩ andũ matararia. Gwaku ũrona ta gwĩ thayũ tondũ mwĩna mũrũguo na nĩ gũthoma arathoma standard 3. No kĩhumo gĩaku nĩ gĩkiru ihoru. Andũ aingĩ ihumo ciao nĩ ikirĩte ihoru. Matũũra maya ma Juda nĩ makirĩte ihoru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Ngai ũtũmĩte gũikare ũguo nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ Ngai ũtũmĩte gũikare ũguo nĩ tondũ wa waganu witũ. Atĩ marendia nginya itanda iria twakomagĩra.
Haya, acio nĩ arũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Tacokia meciria kwanyu mũciĩ, ũrĩa mũikaraga mũkarĩanĩra hamwe mũkanyuanĩra hamwe, na wendo ũrĩa wakoragwo kuo nĩ wathirire. Itũra rĩakirire ihoru, Saitani athamakire ihumo-inĩ citũ. Saitani nĩ athamakire. Taririkana ũkĩrerwo, kana wewe mũciari ũkĩrera ciana ũrĩa mwatũrĩte, na ngwatanĩro ĩrĩa yakoragwo kuo, gĩkeno kĩrĩa gĩakoragwo kuo. Andũ matirĩ mataũkwo ihumo citũ nĩ ciakirire ihoru, na nĩmo ndĩraringithania na matũra maya ma Juda. Tutige kwamba gũthiĩ na kũu matũra-inĩ, twambe tũingĩre gwitũ mũciĩ, twambe twambĩrĩrie kũrora na kuona harĩa thĩna ũrĩ. Tarĩu we wĩrĩgĩte kwaria na mwarĩ wa nyũkwa rĩ, your step sister, teheria yua ona nginya ona ũcio mũciaranĩirwo ithuĩ ũmwe na nyina ũmwe rĩ, mũkĩmenanaga. Nĩ tondũ itũra rĩu nĩ ikiru ihoru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũra nĩ makirĩte ihoru. Ĩno ona ũkĩinũka kwanyu ti itherũ, ũyũkaga kũhĩtũkĩra, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkũnyita ũgeni kuo. Ona angĩ magũtũngaga hau nĩ kwanyu nĩkuo ciarĩtwo, no ũgakoraga mũtumia wa your brother aragũtũnga hau bara, ndũkaingĩre tondũ nĩ araruga cabaci harĩa na kanyama. Ndararirikana we nĩ mũgeni, arona we tarĩ we mũgeni. Nĩ tondũ matũra nĩ makirire ihoru, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ angĩ mahandĩirwo maroho ma kũmaingata mĩciĩ, nĩ arĩa mahikire mĩciĩ-inĩ ĩyo, kana nĩ arĩa mokire. Ũkaigua ndũrenda kũinũka, ũkaiguaga ona ndũrenda gwaka kwanyu, ona ndũrenda gũkũria kwanyu, ona ndũrenda gwĩka. Nĩ kũingatwo na maroho. Bwana asifiwe sana. Angĩ haha no ngĩmoria merĩga mĩciĩ rĩ, na maikaraga haha Gĩthũngũri, na Gĩthũngũri kwao nĩ hau Kĩanda. Aya na nĩ mandiĩrĩgĩte mũciĩ anga ndĩna mwaka na nuthu, tondũ kĩhumo gĩaku nĩ gĩakirire ihoru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ magũragwo kwanyu, magoka na maroho ma kũingata brothers and sisters, nĩgetha matigake kũu, makorwo mekinyĩra wega. Kwanja kũrokorwo gũtarĩ aciari ta gwitũ, nĩ kũritũ arĩ na arĩ ithe witũ, nĩ kũritũ. Ũrogĩcoka wĩ mũtumia, ũkorwo nĩ ũrĩmĩte indo nyingĩ, ũkagĩa na mũgũnda mũnene, mũthuri ahikanĩrĩrie agũkũhikĩrĩrie athuri acio hau kabere. We ũcio mũtumia woka, ndonaga ciana ici akora kũu tarĩ ciana, ndonaga mũtumia ũcio akora kũu tarĩ mũtumia, agĩraga morogi ma kũmũrutũrũra mũciĩ, itũra rĩkambĩrĩria gũkira ihoru. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũkambĩrĩria gũkira ihoru. Na wakira ihoru, Ngai akaga, itũra rĩu kana mũciĩ ũcio gũtuĩka maganjo nĩ raithi mũno. Angĩ matigaga nginya nyũmba makĩte gũthiĩ gwetha thayũ, no thayũ ndũroneka. Thayũ no wonekanire harĩ kiugo kĩa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ.
na nikio ngamurire kiugo iki nitugucokera hanini. Bwana asifiwe sana. Ukoraga baba wanyu ni ahurukire na mamu wanyu ni ahurukire, mutumia wa your brother niwe ukoragwo ku amuigataga na kiano. Ukoraga nginya niwe uraria bonathi ya macani tariwe warimite, we ndungiona kindu ndugayagirwo. Ona mukiinuka karigo nikimwagira nawe ndaciaritwo kuu. Ngai, tondu matura maya ni tondu wa uremi witu ruirigo rukigwa, ruirigo rwathenga ihoru no rio riingirire thiini wa ihuma-ini citu. Bwana asifiwe sana. Tarigo dorea mariaga bonathi ya macani mangiaga gutunywo to kwi hindi kinyaga computer gukagia na computer era Kenya, ukaigua macani ni magwa no ti kwenda ni kiria ni thoko ikoragwo ithukite. Kwi hindi ukoraga arimi ni marira, ni kuri mako mabangire mbeca ici, no ugakoraga mutumia your brother niwe uroiga na your brother mamu wanyu muoyo wagayaga ngiri, baba wanyu muoyo wagayaga ngiri na 500, riu nduonaga na ndururu tondu ni muhianano wa momorire ihumo citu wa mbeca. Mbeca ni muhianano mwacohie kwanja, uguo kwenda mbeca ni kwenda muhianano, ni kwenda saitani. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga tucithure tondu cigukinyitie hau, no ndukanaiyukie mbeca, ndukanende mbeca, ndukanagie na ukoroku wa mbeca. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo itũra rĩaku nĩ rĩkirĩte ihoru, ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo iganjo rĩaku nĩ rĩkirĩte ihoru, ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo kĩhumo gĩaku nĩ gĩkirĩte ihoru, kana okorwo gĩtikirĩte gĩtigĩtie hani. Bwana asifiwe sana. Saitani ambiria kĩia families mayo, tukiaga kwĩigua na tukiaga kwĩmenya na tukiaga gwĩtaũkwo. Agithengia wendo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ mũciaranĩirwo mũkĩambĩrĩria kũiyũkania ta mũndũ ũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Wagagu ũkĩgĩa thĩinĩ wa mĩciĩ, no Ngai aroiguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha na aroiguĩrĩra ngoro ĩno yaku tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa wanagererio na ruo rũrĩa wanaigua ndukae kũrũkua, ndukareke rũingĩre ngoro-inĩ yaku rũtuĩke maragara ma kũgiria ũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Mwathani atũiguĩrĩre tha. Ihoru nĩ ikiru nginya mĩciĩ-inĩ ya athuri a ĩnji itũ, airĩtu a ĩnji itũ. Ihoru nĩ ikiru, andũ nĩ makirĩte ihoru, mĩciĩ nĩ ikirĩte ihoru. Tũgwĩka atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, tũgwĩka atĩa? Nĩ gũthaitha Ngai, nĩ kũhoya Ngai, nĩ gwĩtĩkia Ngai na gũtua matua gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai.
Jerusalem ri nigagutua heba cia mahuti gutuike o gwa guturwo ni mboe. Ona mu matura ma Juda ndume makire ihoru. Bwana asifiwe sana. Tarora kwanyu muciĩ itura nĩ mĩciĩ igana tuĩkĩte magajo kĩonagira. Muthuri agetha indo agacokanĩrĩria indo athenga anake angĩ makaingĩra kĩwanja nĩ kwendia ng'ombe 5 ngari ĩno mũthĩ atararekaga tũhutie merĩ macani marĩa nĩ twatemeka ploti nĩ 5,000 gũkera naguo kũrĩa rĩ kwarĩ kwa mũthuri wetagwo Ng'ania na gũgĩthiũrũka ũkĩtũka hau ũkahiũria mũtwe ũkoiga hĩ na nĩguo maandĩko moigĩte kũrĩa kwarĩ gwa gĩthirĩ ciana ciake rĩ nĩcio iria nĩ mahurunjire indo kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nduonaga mũthuri ũhurũkaga akahurũka na indo ciake na ũtonga wake wothe. Nduonaga mũtumia ũhurũkaga akahurũka na ũtonga wake wothe. Ciana igatigwo igĩthĩnĩka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na andũ aitũ rekei tũtuĩke andũ etigĩri Ngai. Maũndũ maya twĩkaga chini ya maji rekei tũtigane namo. Mwathani arogocwo. Nĩwe hau ũkinyĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mama guo tangĩeciririe nĩ ũgũkinya hau. Nĩ kũrĩ tata guo tangĩeciririe nĩ ũgũkinya hau. Nĩ kũrĩ irio sister tangĩeciririe nĩ ũgũkinya hau. Ona mamu wanyu ndeciragia nĩ ũgũkinya hau na baba wanyu. Gĩa ngwatanĩro njega na Ngai nĩgetha mũciĩ waku ndũgakire ihoru. Ndũgatirikwo nĩ ciana kena ciana cia airĩtu matikae gũgũtirika. Bwana asifiwe sana. Eneo itĩo nĩ ciagire. Itĩo nĩ ciathirire. Gĩtĩo gĩtũraga kũ? Ona rĩtwa gĩtĩo rĩ ai ũrakiuga nĩ tondũ mũgeni ũroiga. Gĩtĩo ta rĩu hĩndĩ itũ tũgĩkũra rĩ watũnganaga na mũthuri harĩa hakuhĩ wambatĩrĩre rũgĩka-inĩ ũmweherere njĩra. Wamuonagĩrwo hau ũkona nĩ mũthuri Ng'ania hĩ ona no ũmwĩhithe na nĩ nduka ũtũmĩtwo tondũ wa gĩtĩo. Ai ũmũthĩ nĩ tũgũthana ciande na mũthuri wa mĩaka 90 na njũria mwana wakwa wao we mũthee inũka mũciĩ mzee enda nyumbani waremwo nĩ kwĩhiũrithia Nairobi ĩno rĩ inũka. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ gĩtĩo nĩ kĩagire. Tũngĩakorirwo tũgĩthaka mũbira barabara tondũ no tũgĩthakĩte mĩbira ĩyo ya maratathi wone mũndũ mũnene gũgũkĩra nĩ ũnyite mũbira ũcio na wĩhithe na ũhithe ndakae gũgũtunya ambe ahĩtũke tondũ kwarĩ gĩtĩo. Gĩtĩo kĩarĩ handũ hothe. No rĩu ũmũthĩ ũyũ ona kairĩtu ka mĩaka 21 ira karahikirio nĩ mwarĩguo wageta maitũ nĩ agũkwĩra maitũ ni wewe ni nini baya mimi naitwa Rose mbona unaniita maitũ ni nini ati hau ũthiĩte ati rĩu wewe wĩtagwo George Kĩarie mũthuri mũgĩkũyũ kahĩ gaku nĩ kahikania maitũ ni wewe maitũ ni nini wewe mbona unaniletea mbona niki kiratũma ũngũrie maitũ ni wewe na nikio gĩtũmaga wone ona ndũngĩigua
nĩ ũkũigua gĩta mũtumia wa John wakwa rĩtwa, we kana we. Bwana asifiwe sana. Tondũ gĩtĩo gĩthiaga gĩthengete, gĩtĩo gĩthiaga gĩthengete. Ona agĩa mwana ndaretĩkĩra gũtuĩka onekane nĩ agĩte mwana, ndarenda gũte shape. Na nĩkĩo ingĩ wonaga makĩ-opt gũthiĩ CS nĩgetha matigathũkie figure 8 na figure 6. Nĩ kũrĩ figure 7. Rĩu inyuĩ mũngĩhota kũnjĩra Sarah Chosen kana nĩ kũrĩ figure 7. Njiguaga figure 8, figure 6, ndiũĩ kana icio ndagathũkie shape ya mwĩrĩ. CS ĩmbukagwo tene, angĩ ti kũremwo mangĩremwo nĩ gũciara, no nĩ matigate kĩrĩa, matigate figure. Wa mũrugĩra ũcũrũ na njahĩ agũrinia nini sasa, nigetha rĩrĩ iria mwanake onege wewe ndio utanyonyesha wewe. Hawa mama wa siku hizi, hawa mama wazee wanakuanga na maneno. Ndiramenya ni mwili wake ũrathondeka. Bwana asifiwe sana. Ihoru ligakira kũndũ guothe. Ona ngine mashira makwira ati mwana ndaroga. Huyu mtoto sijui kama ni huko kwenu ama ni huko kwetu. Unajua ni kama ametua baba yake na baba yake hakunyonya. Kwa hivyo hataki. Naenda kuogithia. Ai hana hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Naenda kuogithia. Angĩ nĩ makĩaga kuongithia nĩ tondũ nĩ marwarire. Bwana asifiwe. Na angĩ nĩ magaga kuongithia nĩgetha tũfresha tũtikagwe. Tũrendwo tũikare tũrĩ o hau ũguo thaa thita-inĩ. Ũkarigwo atĩrĩ karathi gwetha mũthuri ũngĩ mũndũ ũyũ. Keciria atĩ tũu nĩ roho wa ũru watonyire. Bwana asifiwe sana. Hakuhi mwanero, baba ukinyonya usifute sana, unasikia? Hii matiti ni kama iko na kazi nyingine inaenda kufanya huko nje. Sio yako peke yako. Bwana asifiwe sana. Ihoru rĩambĩrĩria gũkirĩra hau. Thĩna ũkonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ na mũhianano ũyũ wa mbeca nĩ mũũru. Nĩ mũũru. Tondũ nĩ ũtũmaga mũndũ atige mwana wa thikũ 2. Ũthiĩ ũkawĩinamĩrĩ ũgathũkũme. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Amen. Ihoru rĩkirĩte na njĩra cia mĩthemba yothe. Ndiĩ kana nĩmenyaga mahu ma mahinda maya matihithagwo. Ũkoraga mũka wa mũrũguo ena ndekinyĩte gũkũ no ekĩrĩte gatumbo kake. Mwana ũcio ambĩrĩria gũthetherwo hau ndaija yothe. Na wamwĩra akaoria kwani nini hawajawaiona? Si tumbo ni yangu, si mimba ni yangu. Kwani ni yao? We, ihoru rĩkambĩrĩria hau. Ona kana karĩa gũciara kana karumani. Nĩ ndũrĩrĩ ta iria cia Rebeka. Kĩitoro tũteithie.
Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ a ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kweheria maragara na ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũingĩre thĩinĩ kamũra-inĩ ga 11 nĩgetha ndĩkie. Jerusalemu rĩ, nĩ ngagũtua hĩba cia mahuti, gũtuĩke o gwa gũtũrwo nĩ mbwe. Ona matũũra ma Juda ndũme makire ihoru, mage mũndũ ona ũmwe ũmatũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mage mũndũ ona ũmwe wĩkĩte atĩa? Ũmatũrĩte. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 12 na twathoma ga 12 twarĩkia tũheo rwĩmbo. Haya, Jeremia 9:12. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ akĩrĩ ũrĩkũ, ũrĩa ũngĩhota kũmenya wega ũhoro ũyũ? Andũ a Ngai, mũndũ ũrĩa mũũgĩ akĩrĩ ũrĩkũ, ũrĩa ũngĩhota kũmenya wega ũhoro ũyũ? Ningĩ rĩ, nũ ũngĩkorwo arĩirio na kanua ka Jehova nĩgetha oimbũranĩre ũhoro ũyũ? Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte bũrũri ũcinwo biũ ũgatuĩka o ta werũ mũtheri, o nginya gũkaga mũndũ ũngĩtuĩkania kuo? Werũ mũtheri, bũrũri ũkaga mũndũ ũngĩtuĩkania kuo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kũrĩ matũũra ũtangĩthiĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo. Ona mathaa ma mũthenya nĩ ũgũtunywo kĩbeti, ndũngĩhota gũtuĩkanĩria kũu. Ona wĩna ngari nĩ gũkora nĩ ng'oirwo side mirror. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha Josephine Njogu aratwĩra maratuonia nginya makĩohoka, matirĩ rũkobe. Rĩu wenda nĩgetha andũ aya generation ĩno nyite no nginya maratuonia nginya magĩciara. Nĩma matirĩ rũkobe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na we nĩwe ũthurĩtwo ũrĩ mũndũ mũũgĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa wĩra wa Ngai. Nĩwe ũthurĩtwo, nĩwe wamũrĩtwo. We nĩwe ũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, warĩrio na kanua ka Ngai, nĩgetha warĩrie rũciaro rũrũ, nĩgetha warĩrie athuri aya, warĩrie atumia aya, warĩrie anake, warĩrie airĩtu. We nĩwe ũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩwe wamũrĩtwo, nĩwe ũthurĩtwo rũcinĩ rũrũ. Nĩwe ũitĩrĩirio maguta rũcinĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wĩtĩtwo rũcinĩ rũrũ nĩgetha ũheo ũhoro umĩte kanua-inĩ ka Jehova Jire, na akũhe ũhoro o ũkinyĩrie andũ o ũrĩa ũhana. Akũhe ũhoro o ũkinyĩrie andũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũkĩigua ũhoro wa kũheana ũhoro o ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa ũrĩ ho. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia Ngai twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ona ngoro citũ ciakorwo nĩ ikirĩte ihoru nĩ maũndũ marĩa irona na marĩa irathugunda na marĩa marekwo, rekei twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩgetha tumbũranĩre ũhoro ũyũ. Na tondũ icunjĩ ciĩho ciĩna itarĩrio njega, rekei tũtarĩrie kaba twagage kũiguo, tumbũranĩre ũhoro ũyũ.
twarie maundu maria mari kuo na maria marekeka na maria maroneka. Wa kuigua igwe, wa gukararia kararie. No ndungiaga kuinukia ireithia ria nari kagondu kamwe kana kaharika kamwe. Ni kuri andu me matu maiguaga, na ni kuri andu makoragwo metereire merwo magacenjia na makagaruruka. Ni kuri angi mataiguaga na kuri angi matamakaga. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ akĩrĩ ũrĩkũ? Ndwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ mũũgĩ nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ Ngai. Ndwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩgetha umbũranĩre ũhoro ũyũ no warie ũrĩa ũtariĩ, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩkinyĩrĩre andũ ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũngĩhota kũmenya wega ũhoro ũyũ, ningĩ rĩ, no ũngĩkorwo arĩirio na kanua ka Jehova nĩgetha oimbũranĩre ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩgĩtũmĩte bũrũri ũcinwo biũ ũgatuĩka o ta werũ mũtheri, o nginya gũkaga mũndũ ũngĩtuĩkania kuo? Nĩ guoya bũrũri ũgatuĩka werũ mũtheri, ũkaga mũndũ ũngĩtuĩkania kuo. Tareke tuoe werũ na njĩra ĩngĩ. Nĩ kũrĩ matũũra moĩkaine na njĩra ya waganu. Ũcio nĩ werũ wa waganu, atĩ ona ũngĩthiĩ kũhunjio gũtunywo speaker. Nĩ kũrĩ mabũrũri moĩkaine matiendaga kũhunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ werũ wa kwaga gwĩtĩkĩra Ngai, na gũkaga mũndũ ũngĩhota gũtuĩkania werũ-inĩ ũcio. No ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ekũhũthia mawerũ maya. Ona mabũrũri ma matendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ mekũigua makĩendaga na matekwenda thĩ ĩno ti yao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Yana inya umirĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
muthaitha ngeitaga maithori ngimwira mwimenyagirire andu matikana muhenie kiana inya umiririe ngoro uiyuritwo ni Roho Mutheru umbure wĩira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ay
Bwana asifiwe sana. Ngwiciria nĩ tuthiĩte wega na no tũragĩkena nĩ tondũ no tũrathiĩ tũgĩthomaga maũndũ na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Tũgatĩĩa Ngai na tũgakumia Ngai na tũkera Ngai nĩ wega, toguo mũini wa rwĩmbo atwĩra. Nĩ tondũ tũtiecirĩtie Ngai no atũkinyie haha, tũtiecirĩtie Ngai no atwĩhokere mathaa maya gũkorwo tũkĩarahũka na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩ ngenaga na ngagoca Ngai nĩ tondũ mũbango wake na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa twĩrutanagĩria, ngakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa muonanagia, na ngakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa thayũ ona ũrĩa mũkoragwo naguo. Ngagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ amũhete gũkirĩrĩria na akamũhe gũkindĩria kwega, na nĩ wega gũkindĩria twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na no ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoragwo mwĩrutanĩirie kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, na ti atĩ tũtionaga message cianyu thimũ-inĩ ici. Nĩ nyonaga message cianyu thimũ-inĩ ici, nĩ nyonaga message cianyu paybill namba-inĩ, na ngera Ngai wa muoyo mũrathime. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ aingĩ aitũ nĩ magimarĩte mũno na nĩ mohĩgĩte mũno, ti aingĩ mendaga gũtinda makĩmenyeka ũrĩa mareka, ti aingĩ mendaga gũtinda makĩgwetwo, tondũ nĩ moĩ mararathimanĩra hitho-inĩ. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ kũgĩa na ihinda rĩa mahoya nĩ tondũ wa ciĩko ici mwĩkaga. Nĩ tũkoragwo na ihinda ona ithuĩ rĩa kũruta igongona ritũ nĩ tondũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũkirĩrĩria kwanyu na gũkindĩria kwanyu na gweterera kwanyu kũheanĩtwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũkũhete gũkirĩrĩria kũu. Nĩ ũĩ ona Ngai atangĩgwatha ũrute gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 thimũ-inĩ ici ciakwa, ndũngĩruta. Ngai atangĩgwatha ũhũthĩre paybill number, ndũngĩhota. Ngai atangĩgwatha we ndũngĩĩra. Ũguo na ndũkanakiri ũguo wĩcirie atĩ nĩwe wĩtũmaga, nĩ gũkorwo ũkoragwo ũtũmĩtwo. Na tondũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa tũhũthagĩra paybill number nĩ mũtũkenagia mũno, tondũ nĩ ĩhũthagia maũndũ maingĩ. Na yoka yũkaga Theophilus Church, ũguo ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ kak, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩrakira ũguo ngageria gwĩciria ũhoro wanyu, kareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkae kuuma mĩtambo-inĩ, ngarigwo moimire nakũ. Ngarigwo atĩ andũ aya moimire kũ, andũ aya moimire nakũ. Ngamenya atĩrĩrĩ, mũrĩ a rũũru rwa Kristo, muimanire na rĩrĩ, muimanire na ũthamaki wa Ngai. Ta mũndũ niĩ no njũrie muimanire nakũ, na no ndigwo mũrĩa, no igũrũ rĩtingĩrigwo inyuĩ mũrĩa, na rĩtingĩrigwo muimanire nakũ. Ona we ta wĩyũria atĩrĩrĩ, gĩthiri oimanire nakũ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩũĩ ndoimanire nakũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo Ngai witũ nĩwe ũĩ na kũrĩa tuoimanire, we na kũrĩa woimanire, na niĩ na kũrĩa ndoimanire. Ona ũngĩgeria gwĩciria ũrĩa twathondekire ndũgũ nawe rĩ, ona ũgĩthekaga ati alafu kafanya
Alafu mimi nilikuwa na scroll hapo kwa nini? Kwa YouTube. Nikapata kijana mzee, nikole mudhuru wa jelirie huo. Amutumia jelirie huo. Nikaona huyu kijana mzee wacha nimsikize nisikie venye anasema. Na tena anaongea lugha yangu. Tangu siku hiyo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tunyitithanĩtio nĩ tondũ wa Ngai. Na Ngai ndingĩenda gũkũhĩtĩria na wewe ndũngĩenda kũhĩtĩria. Na ngĩgũtarĩria mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra ũyũ nĩguo kanitha ũrĩa warĩtio ũhoro waguo. Na nĩ kanitha wĩna hinya mũingĩ mũno tondũ nĩ kanitha ũrahunjia thĩ yothe. Na nĩ kanitha tarĩu ndirenda kũmenya wĩhumbĩte nguo ihana atĩa. Ndirenda kũmenya wĩkĩrĩte kĩratũ kĩhana atĩa. No korwo nĩ kanitha tũronana nĩ tũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ngarora ngona ũcio nĩ Mĩrirũ ekĩrĩte kĩratũ kĩa rabai na no kĩekĩrĩte Sunday. Ai ũyũ anga haha ti hega. Ekĩrĩte kitenge kĩa redi na no kĩekĩrĩte Sunday. Ũyũ Sara Musai nĩguo ekĩte. No rĩu ndiramenya inyuĩ na mũrĩega mũkũmenya na ũrĩa mũthenya aracokera gacati kare. Na niĩ reke ndĩkĩmwĩre niĩ cati ngĩaga gũthengio harĩa njigaga nĩ Reverend Lecha kona wĩra mũritũ mũno. Nyonaga taiterĩgĩte kwanja ona ndĩrekĩrĩte ira. Kona taiterĩgĩte kũmĩkĩra na ngaigua ngĩkena mũno. Ndirikanaga twĩna maũndũ maingĩ. Ũguo Ngai ũyũ watũnyitithanĩrie nĩ tondũ wa wĩra wake. Ngai ũyũ watũnyitithanĩrie nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũtũre tũmũtungatĩte. Rekei tũtũre tũmũinamĩrĩire tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ umĩte kũraihu mũno. Ndũgecirie nĩ wakuerera haha. Ũyũ ti wĩra ũrĩa wĩragwo wa njoka narua atĩ thiraga o narua. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rũgendo. Na wĩ rũgendo wĩ ngari-inĩ ĩtegũtebeba ũhoro-inĩ wa Ngai. Ngai atũteithie mũno. Wĩ ngari-inĩ ĩtegũikia andũ mũtaro. Bwana asifiwe sana. Wĩ ngari-inĩ ĩtegũikia andũ mũtaro. Gũtiramakania ruo rũrĩa tũkũgerera thĩinĩ waruo. Ona gũtiramakania thĩinĩ ũrĩa tũkũrĩa. Gũtiramakania mbara iria tũkũgerera thĩinĩ wacio. Gũtiramakania marima-inĩ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo. No tũgũtigĩrĩra ĩno mbathi nĩ yakinya kũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ ngenagio nĩ ateng'eri. Andũ arĩa mateng'eraga. Mathiaga macindano ma mahenya gũkũ na kũrĩa kũngĩ. Ona arigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia race yake. Atigagĩrĩra nĩ arĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkarigagwo nĩ atĩa, menya nĩ Ngai. Nĩngiraga ũguo rĩngĩ ngĩhoera tithe cianyu na ngĩhoera sacrifice cianyu. Ngarigwo rĩu nũ ũyũ Mwathani? Ũyũ nũ rĩu? Githĩ to we ũmũĩ? Bwana asifiwe sana. Angĩ nĩitakiũĩ kana nĩ erũ kana nĩ airũ. No tondũ nĩ mũnyitithanĩrio nĩ igũrũ. Igũrũ rĩtirenda kũmenya. Ta atĩ wĩna matũ ma kũigua na nĩ ũraiguĩra hau ũrĩ. Mũgambo wa Ngai no kawathĩkĩra. Ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno. Na nĩ ũndũ wa gũtũma rĩtwa rĩa Ngai rĩtĩo na rĩkumie mũno.
ti kwagirira maitho-ini manyu ni utorania wa Ngai. Ndiroragira maritwa manyu ona thimu-ini ciakwa kira Ngai, we wi Ngai. Uyu niguo kanitha uri urabatara gwikirirwo muno. Bwana asifiwe sana. Na ria Ngai witu agithondeka ihinda twagitungana, uroraga mundu uguo kamaka. Hallelujah. Ucio ni undu wa gutuma tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa utugi wake. Bwana asifiwe sana. Ndukanone ta hari message ndanatagarara ngaga kuona yaku thimu-ini ino, na ndukanaigwe wina thina. Menyaga wi murathime na ukamenyaga thimu ici ni tuciamurire Ngai. Paybill number ni tumiamurire Ngai na wi haria hagiriire. Ngai witu ni mwihokeku. Tamenya ni Ngai utunyitithanitie, ti mundu wina mwiri na thakame. Ona korwo ni hari mundu wa kudirectire kuri nie kana kuri Reverend Lecho, ni connection ya Ngai. Na ni tugutigirira Ngai ni atuteithia na ni atuhotithia kuruta wira uria wi wa Ngai. Kuruta na kurutana kiugo kiria kiriho. Bwana asifiwe sana. Tari mundu ta Gertrude Priscilla, ritwa riu rigagukenio uguo. Lois Muthoni ni mwegega i, ni akiwe njatha-ini ni twatura nake njatha-ini na Kawangware. Bwana asifiwe sana. Na George Kiarie makiri guku ukariga ati utonete Gertrude Priscilla ni tabino karugai mwathani kayathire ku eko tidirona ni modeli to eko dirona spora guru mwathani kakurathi atia. You see, ni urata wa ma wa kuhandwa ni Ngai ucio ni mirikaguma ni roicinda mayu mekuo. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Margaret wa irimu, uyu ni wa ithira. Ndakwira ni mokothe ona Muguti Steven ekuo. He, Bwana asifiwe sana. Ungigeria gwiciria uhoro wa undu uyu, ungitia Ngai muno. Ona wetaikara thi wiyuria atiriri, riu ndadirectirwo guku nu ni atia ndekire. Arafu njirigite gutukana mutumia umwe haria Nakumatt Lifestyle haria yari ngina mutumia roka ngenereire. Arafu ari na kana kanini kwa munya kari ngirora ngiona gatihana ndeciragia ni dadi wao mona tondu aretana dadi kirora kana ngiona gaka gatihana kethikiririe. Mwathani arogocwo ndunjui ngimwira ni ndikui na ndageria kurora ri akinjira ni njitagwo na mitambo-ini ndambire gutheka ndumani uri kunduite ndawe tondu riu no amenya riu ngwiciragia mabiu ni ndacamba Nairobi yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nako kana kaiguite mundu uretwo dadi ni mamu wa uria ciage gukate ona ko karakinjito dadi. Hey, no ndigo kuiga ndamakite hanini no gicoka ngeihuria ta mundu rume ngirora wega ngirora tuitho ngiona gutire kahana Beni ngiona gutire kahana Wairimu ngira Ngai ni thengio Mwathani tondu riu hau hari athuri manjetereire akinjira ithuĩ turi a online. Mwathani arogocwo na ndamuona ngikena muno na ngĩigua thayo wa Ngai. Niwe riu arakuona geciria we to muĩ ona nakuria hia ndunjui
no ti kwenda tondu wa connection ya Roho Mutheru tukiaria muno tugikena tukira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona hari ungi wakorire turugamitie ngari handu akigarura ngari yake ihenya kiruga niki muthuri ucio na mena family yake akorete handu ndugamite mukira-ine wa bara njetereire timu yakwa tugithie kuhunjia na moving altar magiko tohoretie ngari tuigite handu uguo macokire ihenya bishop kwina thina niwandirikana nini njitagwo na mitambo-ini muthuri ucio Ngai ngimwira nie ningiwiritwa riu no mwene ndirio ukonaga na korwo umo gwati-ini kana thina-ini Ngai ni egutumira araika uguo ni undu wa gucokeria Ngai ngatho ariu na arithe witu ni undu wa kwira Ngai ni wega na ni undu wa kwambararia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio na ngĩamũkĩra indo cianyu ndĩciamũkagĩra na ngatho. Kĩndũ kĩrĩa ũrutaga kĩrĩ kĩnini kĩrĩ kĩnene ũheanaga na wendo wa ngoro yaku, na ndũrutaga nĩ tondũ nĩ gĩthirĩ, ũrutaga nĩ tondũ nĩ Ngai. Uguo Ngai atũre akũririkanĩte na akũhotanĩire na kĩrathimo kĩrekagĩrĩrio na gĩkamũkĩrwo kũrĩ andũ arĩa mendaine. No nginya ũnyende nigetha ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩaku gũkĩamũkĩra okorwo ndũrĩ wamenya. No nginya ngwende nigetha ngĩkũrathima kĩrathimo kĩu gĩgagũkinyĩrĩra. Nĩ wendo, kĩrathimo nĩ wendo. Bwana asifiwe sana. Ngiaria kĩrathimo igũrũ rĩaku ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ndĩraria kĩrathimo nĩ tondũ nĩ ngwendete. Nawe ũkĩamũkĩra kĩrathimo kĩu ũrakĩamũkĩra harĩ mũndũ wendete, ũndũ ũcio thiaga ũthiĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ woguo Ngai atũnyitithanirie na agĩtuohithania na wendo wa magegania. Na angĩ nginya aciari anyu matũmanaga marigũ, thiĩ twarĩre bishop, thiĩ twarĩre reverend. Bwana asifiwe sana. Aciari mũrĩ o kũrĩa mũrĩ mwatũma ciana ici no itũkinyagĩria riboti. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Ngai nĩ wendo mũnene atwendete naguo, na ithuothe tũrĩ arata. Bwana asifiwe sana. Mwathani, wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ, no tũrathiĩ na mbere na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩndĩrakena nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũguũrio, nĩgetha tũikare tũtaũkĩtwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na mũtũũrĩre ũrĩa tũratũũra. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrĩithie, amũtungate na amũmenyerere, na nĩtũmwendete na nĩmũteithĩtie Ngai ũrĩa twendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. God bless you. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Tondo nĩguo tonga
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.